Marũrũ ma maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE matirĩ marathira kũrĩ atongoria matiganĩte. Amwe ao magĩtetera Matiang'i na arĩa angĩ makĩhũra wĩra wake na njĩra ya kuga Matiang'i nĩ arathararia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Ambunge matiganĩte a ngwatanĩro ya NASA matongoretio nĩ mũmbunge wa Uriri Mark Nyamita maugĩte no megũthiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩria kweherio kwa Matiang'i ministry-inĩ ya gĩthomo na njĩra ya gũtemania ndereti ĩno bunge-inĩ mwaka twerekeire nĩguo kweheria Matiang'i ministry-inĩ ĩno. We cannot afford as a nation to treat any generation unfairly. We cannot afford to lose potential in any of our brothers, our sisters, our sons, our daughters. So this unfairness must be corrected now. And we call upon the Cabinet Secretary for Education, Dr. Fred Matiang'i, to resign immediately. If this goes on in this government over the next 5 years, we're going to have a whooping 2.5 million plus people with their future shattered. So we are asking for the immediate reconvening of the House. We have already notified the Speaker today. We delivered a letter to his office, understanding orders number 9, to recall so that we can discuss this issue of the education crisis. No na kũrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩrĩa kĩrauga Matiang'i nĩ arutĩte wĩra mwega harĩ kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa gĩthomo ũndũ ũmwe na njĩra ya kũhũrana na ũici wa igeranio ũrĩa ũraingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene. Kwa mwaka mzima matunda ndio hii unaona tunapata hapa. Kwa hivyo we are here to support the work which is CS Matiang'i is doing, which the National Examination Council is doing. Siwe tukitoka kwa siasa hii sasa tunataka kuingiza siasa hata kwa watoto. Maya magĩthiaga na mbere college ya Mathioya nĩ yamũkĩrĩte indo itiganĩte cia kũgacĩrithia gĩthomo cia mũigana wa mirioni 127 kuma kũrĩ ministry ya gĩthomo kũrĩa atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kimani maugĩte wĩra wa moko nĩ ũbatiĩ kũhĩmbĩrio nĩ aciari o ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ thutha wa kĩgeranio. The equipment that we are receiving is is the latest technology. It is we would want us to encourage parents not to just think of education in universities. Even institutions like this can change many lives. Kothi cia moko nĩcio ikoragwo nyitĩrĩire mabũrũri maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na ikĩro nene no gũkũ bũrũri-inĩ nyingĩ cia thukuru iria ithomithagia kothi cia moko nĩ kũgwa iragwa nĩ ũndũ wa kwaga arutwo. Igĩrĩ rĩa Minister wa Gĩthomo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i rĩa kũgeria kũgacĩrithia gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ rĩtiagĩte mathĩna matiganĩte kuona atĩ ambunge matiganĩte kuma ngwatanĩro ya NASA nĩ mamũkĩrĩire na kuga ndararuta wĩra mwega makiuga nĩ ũracũngĩrĩirie arutwo aingĩ kwaga gũkorwo magĩka wega kĩgeranio-inĩ kĩrĩa kĩrarekereirio. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.